Macira ma ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na aciari gũtiganĩria ciana ciao nĩmo mandĩkithĩtio kwa wĩingĩ igoti-inĩ rĩa Kiambu kũrĩa mwaka ũyũ makĩria ma macira 50 nĩmo mandĩkithĩtio. Kũringana na mũcirithania Manuela Kinyanjui ũrĩa ũrũgamĩrĩire macira ma ciana igoti-inĩ rĩrĩ, nĩacakaĩte kumana na kuongerereka gwa ciĩko ici, akiuga mweri-inĩ ũyũ wa gũthaitĩra ihoto cia ciana nĩ megũkorwo makĩiga macira ma ciana mũhari-inĩ wa mbere na kũria arĩa marĩ na macira ta maya kuoya kanya gaka. We are going to ensure that we prioritize on the children matters, the defilement cases, and it is a role of everyone from the public to the court to ensure that we protect these children. No mweri-inĩ ũyũ mũingĩ ũtanyĩtwo gũthomithio igũrũ rĩgiĩ watho mwerũ wa ciana ũrĩa ũrĩkĩtie kũhetũkio mbunge-inĩ, kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkĩranĩra kũgitĩra ihoto cia ciana. Kuna kile kikundi cha watoto ambacho tunaita intersex, kile ambacho kimenifurahisha kama msimamishi ya wakili ya kwamba sasa hicho kikundi cha watoto kimeletwa chini ya sheria ya Children's Act. Ũngania na ũcokanĩrĩria wa wũira wa macira ma ciana nĩ mamwe ma moritũ marĩa magoti matũnganaga namo magĩtuithania macira maya. They are sensitive in nature. We find that from the point of evidence collection, you find that it maybe it wasn't well done because of course, the challenges that are there. The community might hide. By the time it is being reported, the evidence might not be sufficient or well preserved. Mau magĩthiaga na mbere, abithaa wa ciana Kiambu Wambui Karanja nĩagathĩrĩirie watho ũyũ ũrĩa ũhũthĩtie mĩtaratara ya mũingĩ gũkorwo ũkĩoya na kũrera ciana iria ikoragwo itiganĩirio handũ-inĩ ha gũcitwaraga mĩciĩ-inĩ ya ciana. Tũkoretwo na cases nyingĩ cia neglect, harĩa aciari mararekereria ciana kana ciana igakorwo itiganĩirio itarĩ na mũndũ wa gũcirora, na namba icio nĩ irathiĩ mũno. Na ningĩ nĩ tũkoretwo na cases cia ciana kũdifairwo, gũthũkio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.